meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo Elishadai ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro ino na maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda miujiza nami siwezi kueleza,
siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Umetuhurumia Bwana, tuwezi tukaelezea Bwana ukuu wako. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Worship you Father, umetenda maajabu katika maisha yetu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Tunakuabudu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu.
Jesus. We worship you, Father. That's why we say you are Yahweh, dear Lord.
Iposa tunasema ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Hakuna aliye kama wewe, Mungu wa Israeli. Hakuna wa ushindi kama wewe, Baba yetu. Etwagothathaia Jehova, tukiuga you are Yahweh our Father, tukiuga you are Yahweh our Father, tukiuga you are Yahweh our Father. Nagotiri ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩwe tũkũinamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe tũgũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe tũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ. Hai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah this morning. Oh hallelujah, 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 we worship you. Hallelujah, we worship you. Hallelujah, we worship you, Abba Father. Hallelujah, we worship you, Abba Father. Oh, hatusema nini Bwana? Tuseme nini ila tuabudu jina lako Bwana? Tuseme nini ila tuheshimu jina lako, mfalme wa amani? Tuseme nini Bwana? Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mfalme wa amani, tunakuabudu asubuhi ya leo. Umetutendea mambo ya ajabu, umetutendea mambo makuu, mfalme mkuu. Umekuwa mwanga wetu, mfalme mwema. Umekuwa mlinzi wetu, baba yetu. Nikio turagucokeria ngatho, nikio turauga nĩ wagĩrĩire, nikio turauga wĩ mũnene, nikio turauga wĩ Ngai, nikio turauga wĩ kĩhoti, nikio turauga tũgũtwarana nawe, nikio turauga tũtikũkwehera ikuhĩ, nikio turaigua tuo gũgũthathaia, nikio turauga tuo kuga wĩ mũnene, nikio turauga tuo kũgoca rĩĩtwa rĩaku, nikio turaigua tuo gũkũneneia, nikio turaigua tuo gũkwambararia. Nĩ marĩa wĩkĩte. Ndiwe Mungu wa Israeli. Touch me once more. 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 Touch me once more, Father. Touch me. Ure hutie mutorere waku rege. Mutorera waku
Tiga Jehova, tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga wira wa tuhu itura ri guca rimenyereirwo ni Jehova ni murangiri guca itura rimenyereirwo ni Jehova murangiri araraga ehugite omana Ngai wakwa mwathani wakwa muthenya wa umuthi ithuĩ tũngiuga nĩ tũĩ nĩ kwĩhenia mwathani tũngiuga no tũhote Jehova kũu guothe nĩ kwĩhenia tũngiuga no tũkinyanĩre mwathani kũu guothe no kwĩhenia Ngai wakwa mwathani wakwa no nĩ thengio Jehova tondũ tũrĩ arata aku mwathani thengio Jehova tondũ tũrĩ rũũru rwaku mwathani ũguo na ũndũ ũcio Jehova we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega nĩwe mũrangĩri ũrĩa mwega nĩwe mũtongoria ũrĩa mwega ũrĩa ũgũtwĩtongoreria ũrĩa ũgũtũrĩithia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkũrangĩra ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Jehova we nĩwe Ngai witũ we nĩwe mũthamaki wa tha we nĩwe mũtugi mũno Ngai wakwa wonaga kũrĩa kũriku mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai wonaga kũrĩa nduma ĩingĩrire nĩ tondũ we wĩ Ngai ithe witũ tondũ wĩ kĩhoti ũka Jehova nĩ tũgwetereire ũka tũkwenda gũtwarana nawe ũka tũkwenda ũrangĩri waku Ngai ũka tũkwenda ũrĩithi waku mwathani tũrakũnengera mũthenya ũyũ Jehova tũrakũnengera mũthenya ũyũ Jehova nĩgetha ũharaganie magongona mothe ndaimono irutĩte nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũnengera mũthenya ũyũ Jehova nĩgetha ũthũkangie wĩra wothe wa Saitani ũrĩa araire akĩharĩria ũrĩa araire agĩbanga igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ we mũrangĩri mwega we mũrĩithi mwega we mwene hinya wothe ũka na ũhoti waku ũka na hinya waku ũka arĩ we Jehova ũka na bendera yaku mwathani ithe witũ nĩgetha ũtuĩke mũthamaki ngoro-inĩ cia andũ aku Ngai ngoro-inĩ cia ndungata ciaku Jehova ngoro-inĩ cia arĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ngoro-inĩ cia athuri atumia anake na airĩtu ngoro-inĩ cia aini mwathani ngoro-inĩ cia asas Jehova ngoro-inĩ cia arĩa othe wĩhokeire ũtungata nĩ tondũ wĩ mũrangĩri mũnene nĩ tondũ wĩ mũrangĩri wĩ hinya nĩ tondũ wĩ mũrangĩri wĩ na ũũgĩ mũingĩ nĩ tondũ wĩ mũrangĩri ũtakomaga nĩ tondũ wĩ mũrangĩri ũtonaga toro akĩrangĩra andũ ake Jehova wĩ mũrangĩri ũtakomaga akĩrangĩra ũtungata wake Ngai wakwa mwathani wakwa ũka wĩgocithie ũka wĩgocithie Jehova ũka wĩgocithie mwathani ũka wĩgocithie Jehova ũka wĩgocithie mwathani ũka wĩgocithie Jehova ũka wĩgocithie Ngai witũ ũka Ngai wakwa wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrerekererio kũrĩ we tũrerekererio kũrĩ we Jehova rwĩmbo rwa ũgoci nĩruo rwĩ kanua-inĩ gaitũ Baba tũkĩgoca rĩtwa rĩaku tũkĩgoca ũnene waku tũkĩgoca ũthamaki waku tũkĩgoca ũtugi waku nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Baba ũkawĩke marĩa mũndũ atangĩhota ũkawĩke maũndũ marĩa ithuĩ na hinya witũ tũtangĩhota ũkawĩke marĩa athuri matangĩhota
ukawike maria thamaki a thĩ matangĩhota, ukawike maria ũnene wa thĩ ũtangĩhota, uka Jehova weke maũndũ marĩa maremete ita rĩa andũ a thĩ ĩno, uka Jehova weke maũndũ marĩa Ngai matũremete ithuĩ tũrĩ ta andũ, tondũ wĩ mũnene, tondũ wĩ mũnene igũrũ rĩa ndungata ciaku Jehova. Bishop na Revelation Mwathani, hai wako ko thamaki arĩ we Ngai, ũkana hinya na ũhoti waku Jehova, ũkana hinya mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ũthamakĩre ngoro ciao ona meciria arĩ we Jehova. Ithe witũ, ithe tu ũratũranirie na ndungata ciaku rĩrĩa ũramarekirie mũhuro wa riũa, ũramehokera hinya waku Ngai, hinya wa kũonania, hinya wa kũoera cionje iketwara, hinya wa kũoera itumumu ikona, hinya wa kũoera maru makahona, tondũ wĩ mũtheru Ngai. Ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Jehova, ĩtĩkĩra Jehova, ĩtĩkĩra Jehova, ĩtĩkĩra Jehova. Gũthamaka nĩ we, gũthamaka nĩ we. We mũrangĩri, rakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga wazo. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njũkĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri, rakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga wazo. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njũkĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri, Ngai wakwa, Rakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga wazo. we mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njũkĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Angera rĩngĩ nĩndakinya mũico, ngĩgĩthima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ, mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩakwa, ũcio kwĩyakĩra
kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. We mwaki wa nyũmba njakĩra nyũmba ĩno Mwathani, tondũ nyũmba ĩrĩa ngwaka no ĩkũmomoka Mwathani. Nyũmba iria twakaga mũthamaki wa muoyo twĩ mũhuro wa riũa, twakaga na mũthamaki wa Isiraeli. Nyũmba iria twakaga na mwĩro witũ, nyũmba iria twakaga na matua maitũ Mwathani. No ihoya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwakĩra nyũmba mũthamaki wa thamaki, tondũ twaka nĩ ikomomoka Mwathani, no we waka nĩ ikorogama kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wĩiyũrĩtwo nĩ tha, wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Kũu gũtarĩ mũndũ ũrĩ wakinya kuo tiga mũrũguo Mwathani Jesu Kristo. Twagũthathaiya mũno mũthamaki wa thamaki, twakwambararia mũno kĩgongona kĩa riri, tũgĩgũcokagĩria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũragũthathaiya na nyĩmbo, tũgagũthathaiya na thaburi, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũthamaki. Tũtingĩhota gũtumũra tũnua twitũ mũthamaki, tũgũthathaiye na mũthathaiya ũrĩa wagĩrĩire Baba. O tiga Ngai wĩkĩrire ciugo thĩinĩ witũ, nĩgetha gũgũthathaiya kũrĩa tũgũgũthathaiya nakuo gwĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku kĩgongona kĩa riri. Baba, nĩ twagũthaitha twĩ ngwatanĩro mũthamaki, na aini arĩa maraina nyĩmbo ciaku Mwathani, na makerubi na macarafi Mwathani, athuri 24 ciũmbe-inĩ iria i muoyo, araika ngiri itangĩgereka mũthamaki wa muoyo. Na ithuĩ wamũrĩte na ũgathura Ngai wa Isiraeli, arĩa wĩyamũrĩire kũndũ guothe kũrĩa marĩ Baba, arĩa me gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ waku Baba, ona arĩa matakinyĩte kĩgongona kĩa riri, arĩa me kanitha-inĩ ũrĩa ũtarĩ gũkũ mũthamaki wa matu-inĩ. Twagũthathaiya mũno Baba, tũkwĩnyihĩirie, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ, nĩ tondũ nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ. Tiga itũũra rĩrangĩrirwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ, arangĩri moragwo nĩ toro tũhũ mũthamaki wa Isiraeli. Thengio nĩ kũrangĩra itũũra rĩrĩ Baba, thengio nĩ kũrangĩra kanitha waku, thengio nĩ araika arĩa ũrekagĩrĩria arangĩri mũthamaki marangĩre kanitha waku Jehova, na andũ arĩa makoragwo gũkũ Mwathani wa matu-inĩ, nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩgetha magũtungatĩre Mwathani. Thengio nĩ ũrangĩri wa magegania Mwathani, twagũcokeria ngatho Mwathani, twagũtĩĩa tondũ ũrangĩri waku Baba witũ Jehova wa matu-inĩ nĩ wa ma na nĩ wa kĩhoto, nĩ wa tene na tene mũthamaki wa Isiraeli. Ũrangĩri waku Ngai nĩ ũkinyagia kanitha Baba, nginya Kristo aũgĩre mũthamaki. Ũrangĩri waku nĩ ũikaragia kanitha waku, nginya Kristo agĩre kanitha mũtheru Baba. Ũrangĩri waku nĩ ũikaragia andũ aku Jehova, nĩ ũtheragia andũ aku mũthamaki wa Isiraeli, nginya Kristo agĩre kanitha mũthamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia mũrĩithi, nĩ twagũthathaiya mũno, tondũ nĩ wahĩ hinya mũno Ngai, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũno mũthamaki. Twakwenda mũno mũthamaki wa thamaki Baba, twanageria gwaka nyũmba nyingĩ Ngai ciana momoka mũthamaki wa thamaki, tugacoka na thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ twakaga na mwako wa gũkũ thĩ, no wĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ waharũrũkia hinya waku na hati Ngai. Nyũmba watwakĩra nĩ ikũrũgama, itigũtwarwo nĩ huho Mwathani, itigũtindĩkĩrĩrio Baba, itigũtwarwo nĩ maĩ Mwathani. Nyũmba ĩrĩa ũgwaka Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ta ũrĩa ũraririe na Petero mũthamaki wa Isiraeli, ũramwĩra igũrũ rĩake nĩ ũgwaka kanitha waku, nacio ihiko ciakwa ngoma itirĩ hingo ikaũtoria. Aba mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩkĩo tũnyihĩte mũno nyũmba-inĩ yaku, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũno mũthamaki, tũkĩbatara Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, wake mwako waku mũthamaki wa muoyo, na nĩgetha ihiko ciakwa ngoma itikae gũtoria Baba mwaka ũyũ Jehova. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki, twakũgoca mũno Mũrungu, kuma mahinda marĩa twĩrĩga gũkũ Ngai wa Isiraeli, nĩ twakuonire mũthamaki wa thamaki, tũgĩgũthaitha tũgĩkũhoya Baba, tũkiuga nĩ tũgakorwo gũkũ Ngai kwenda-inĩ gwaku kwe Ngai thĩ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. No ihoya twahoyaga Baba, tũtiamenyaga kana nĩ tũgũkinya Ngai wa Isiraeli, no nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũkinyĩte Ngai, warũkinyia magũrũ maitũ Jehova,
nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli, kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki, gĩkĩ kĩna ũhoti, gĩkĩ kĩna hinya, gĩkĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi waku, gĩkĩ ũroraga na maitho matha, gĩkĩ mũthĩnjĩri mũnene Baba witũ Jehova ũgĩtheragia ũtukũ na mũthenya Mũthamaki wa Isiraeli. Ĩno nĩ thabina Ngai wa Isiraeli ĩrĩa ũrerire Nuhu ake Mũthamaki wa thamaki, nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩhithe Jehova Ngai igũrũ rĩa mũiyũro na mbura Ngai wa Isiraeli ĩrĩa Baba witũ ĩrarekereria Mũthamaki wa muoyo. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ thabina ĩingĩragwo nĩ kira kĩndũ Mwathani, magũrũ maitũ maya gũkorwo nĩ marehire thahu nyũmba-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra Ngai wa Isiraeli kwarũrũkia mũraika waku atherie kanitha waku Mũthamaki wa thamaki. Andũ aku maya gũkorwo nĩ mokire na meciria matagĩrĩire, harũrũkia mũraika wa gũtheria kanitha waku, meciria marĩa matarĩ ma thayũ, meciria marĩa matagĩrĩire, meciria marĩa makũhurunja, meciria marĩa magũthinĩkania, meciria marĩa magũte, ũmatherie Ngai wa Isiraeli, meciria maku we Jehova Ngai. Getha Isaia 26:3 Mũrungu ĩkinyanĩre Ngai warĩa marĩ muoyo, atĩ ũrĩa we ũtũmaga meciria make makindanie harĩ we. Ũguo nĩguo tũrakũhoya twĩnyihĩtie twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ĩno nĩ nyũmba ĩtanĩtio nawe. Twakwambararia mũno na twakũgoca mũno, tũkĩmenya Ngai igũrũ rĩa ũguo Baba witũ Jehova mũtũũra muoyo. Maroho marĩa Ngai mangĩkorwo matũmĩtwo, ona marĩa mangĩkorwo metũmĩte, nĩ tondũ we nĩwe mũrũi wa mbara guothe guothe. We norowe kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũkũmanyita mĩgwate Mũrungu mwene hinya wothe, nĩgetha mathĩkĩre uga waku Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩmo mokĩte teritũrĩ-inĩ cia andũ aku Ngai. Ũromanyita mĩgwate ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Ngai wa Isiraeli. Korwo watwenda Baba mũthenya wa ũmũthĩ, korwo watũigua ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, korwo twetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũngĩtũhatĩra Baba witũ maroho mothe Mwathani marĩa mokaga gũtũma andũ aku macoke, marĩa mokaga Baba witũ Jehova kũiya andũ arĩa me nyũmba-inĩ yaku, wothe ũngĩtũmwo Mũthamaki wa thamaki. Korwo watũigua kĩgongona kĩa riri twĩgwatanĩro, aba mũthingu nĩ ũngĩmatheria Jehova. Theria kanitha waku Mwathani ũyũ ũregũrĩire na thakame Mũrungu. Theria kanitha waku Jehova Ngai wa Isiraeli, theria rĩingĩrĩro-inĩ Mũthamaki wa muoyo, theria itĩ ici Mũthamaki wa Isiraeli, theria madhabahu ĩno Ngai warĩa marĩ muoyo, theria kĩgongona gĩaku Ngai wakwa. Tũtherie Baba tũrĩ ithuothe hamwe Mwathani, twagũthaitha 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 we Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũtheragia arĩa marĩ aku Mwathani, nĩgetha metĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku Ngai igũrũ rĩa ũndũ wothe ũrĩ kuo nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Mwathani wa muoyo twĩtĩkĩrĩke Baba, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku, tũtingĩhota tũtarĩ na araika gũtũteithĩrĩria, nĩ tondũ nĩ tũrana na ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa aimĩte kĩrĩma-inĩ Baba, hĩndĩ ĩrĩa ageragio nĩ mũcukani Mũthamaki wa thamaki, mũcukani amwĩrage nĩ kwandĩkĩtwo, nake Jesu witũ akaiga nĩ kwandĩkĩtwo. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga nĩ wamũrekeirie araika akũmũtirĩrĩra Jehova Ngai wa muoyo. Angĩkorwo nĩ ũrahe Mũrungu araika-rĩ, ithuĩ Baba ũngĩkĩrĩrĩria atĩa gũtũhe araika? Tondũ Mũthamaki wa muoyo tondũ andũ a kũmbũ wa mwĩrĩ na nyama, ũngĩkĩrĩrĩria atĩa Ngai wa Isiraeli gũtũharũrũkĩria araika aku Mwathani? Tũine twĩ hamwe nao Baba, mĩgambo itũ Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Baba, indo-inĩ iria Jehova Ngai iragũtungatĩra araika aku makorwo hamwe na ithuĩ Baba. Igongona rĩothe rĩkĩrutwo Mwathani, twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ Bishop John Gĩthire Mwathani, nĩ Bishop Rachel Wangari Ngai wa matu-inĩ, gĩkĩ no gĩkĩro Baba wonete ũrĩ matu-inĩ Rabakuri, kĩagĩrĩire Ngai warĩa marĩ muoyo. Nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-inĩ, tondũ we ugaga nduonanagia mwana ũgacoka ũkagiria ciarwo Ngai wakwa, nakĩo kĩrĩa kĩraciarĩka nyũmba-inĩ yaku aba mũthingu Jehova nĩ kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ kĩrĩa gĩciarĩ nĩ matu-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Johana nĩ moigaga atĩ kĩrĩa gĩciarĩ nĩ igũrũ gĩtiĩhagia. Ndagũthaitha
ciaro Bishop Muthamaki uthinjiri thiini wa recho waku Ngai wakwa ndakwambararia muno Baba ni tondu giguciarwo kiumite matu-ini we niwe Ngai uria we hinya muno we niwe Ngai uria kihoti muno we niwe uria Ngai winyihagirio guku thi we niwe Ngai uria winamagirirwo matu-ini nombe itururagwo matu-ini ni tondu waku we Ngai ithe Ngai morio Ngai Roho Mutheru nombe itururagwo kigongona kia matu-ini ndatheria Ngai waku ndakuhoya witikire gutherithia ndungata yaku Bishop Rachel Baba na thakame Kristo roirigo ro mwaki wa Roho Mutheru harĩ Ngai wa matu-ini reke atikĩrĩke nigetha Jehova Ngai wa Wathani Ngai wa matu-ini nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ wakinyia Baba thengio nĩ gũkinyia Baba thengio nĩ gũkinyia Ngai thengio nĩ gũkinyia Baba thengio nĩ gũkinyia Baba thengio nĩ gũkinyia Jehova thengio nĩ gũkinyia Baburi thengio nĩ gũkinyia Baba mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twetereire Ngai nĩwe tũrenda Baba nĩwe tũcothereirie Ngai nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe wendo witũ nĩwe thayũ witũ nĩwe kĩhoti witũ nĩwe mothe Ngai wa Isiraeli nĩwe Jehova Ngai wakwa nĩwe mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bishop John Gĩthire mũthamaki Baba ngathĩ ici ciothe nĩ ciaku oh hallelujah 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 oh hallelujah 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 oh hallelujah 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 oh hallelujah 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 wende wabatagiria andu aku ngathe Baba ngathe ndwara ciarwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ we Ngai ithe Ngai morio Ngai Roho Mutheru nigetha Baba witũ Jehova Ngai wakwa maciaro ma kanitha waku mũthamaki wa Theophilus mũrata waku Mwathani kũhĩtũkĩra Bishop John Gĩthire Baba ũmũrĩithie ũmũtungatĩre ũmũgitĩre ũmũmenyerere ũmũikaragie mwende mũno ũmũhe ngoro nene Ngai ya kũiganĩra ithuothe Baba ya kũiganĩra andũ othe Ngai wakwa arĩa mwĩhokeire Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndangĩhota ũtarĩ nake Baba ndangĩhota ũtarĩ nake Ngai tondũ kũroka ngĩmeyakĩire nyũmba na mwĩro wao mũthamaki angĩmaroka Jehova Ngai makĩte nyũmba Jehova Ngai na ihumo ciao mũthamaki no we wĩ tha nyingĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ Baba Isaia arauga nduonanagia mwana ũgacoka ũkagiria ciarwo mũthamaki arociarĩka Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai morio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mutheru ũciario Baba witũ Jehova ũronekana mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ Ngai igongona rĩothe Ngai wakwa mangĩkũrutĩra mũthamaki wa thamaki korwo riumanĩte na kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu gĩtĩ-inĩ kĩa ũhotani gĩtĩ-inĩ kĩa ũhoti mũingĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũũgĩ mũingĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũmenyo mũingĩ gĩtĩ-inĩ gĩa tha nyingĩ mũthamaki tondũ nĩwe waragia na ũkaiga Baba na nĩwe ũtũiguĩrĩire na Ngai wakwa na ũgatũrehera gĩikaro-inĩ gĩa tha twĩ gĩikaro-inĩ gĩa tha Jehova na ciothe ciaku Ngai irokinyĩrĩra nyũmba yaku irokinyĩrĩra nyũmba yaku irokinyĩrĩra nyũmba yaku irokinyĩrĩra nyũmba yaku tondũ Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo kampeni ĩrĩa ĩho mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa twĩna nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ yakuga ũrĩa Jesũ ahotanĩte tuoete moko na igũrũ magũrũ tukinyĩrĩirie tuhunjie injiri tũtarĩ na guoya oh hallelujah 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 oh hallelujah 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 twagũthaitha mũthamaki wa muoyo ũcamba wa Roho Mutheru kĩgongona kĩa matu-inĩ ũcamba wa hinya wa Roho Mutheru Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ tondũ iheo ciothe nĩwe ũheanaga Baba iheo ciumaga gwaku Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri iheo ciothe Ngai wa Isiraeli iria ũheanaga Baba nĩcio tũranĩria twathoriga Ngai wa matu-inĩ ikĩanĩria ithima cia maĩ ma muoyo ikĩanĩria ithima cia maĩ mega thĩinĩ wa werũ kĩgongona na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Baba thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio thĩ ĩno ĩteng'eraga ũno thĩ ĩno ĩhĩhagia andũ aku thĩ ĩno ĩninaga andũ aku thĩ ĩno yagagagia andũ aku thĩ ĩno yagagagia
andũ aku thayũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Ngai rĩroigire igũrũ nĩ rĩaku Mwathani, thĩ ũkahe ciana cia kĩrĩndĩ gaturwa ka magũrũ maku Ngai. Gũkũ nĩkuo kinyĩrĩirie Baba, gaturwa ka magũrũ maku. Ihoya rĩrĩa tũrakũhoya twĩ nyũmba-inĩ yaku, ũtũmũrĩkĩre na ũtheri waku Ngai ũrĩa umĩte matu-inĩ Baba, nĩgetha tuone nyarĩrĩ ciaku Mwathani harĩa irĩ Ngai wa Isiraeli. Twaciona Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩtũkũhotwo nĩ wendo waku. Twaciona mũthamaki wa muoyo nĩtũkũhotwo nĩ wega waku. Twaciona Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũmũrĩkĩre tuone nyarĩrĩ ciaku harĩa irĩ Ngai wa Isiraeli. Ũraiga thĩ ũhete ciana cia kĩrĩndĩ, na thĩ nĩ gaturwa gaku ka magũrũ. Gũkũ nĩkuo kinyithĩtie magũrũ. Mũrĩkĩra Baba magũrũ maitũ, mũrĩkĩra meciria maitũ, twarĩria ũtheri waku Ngai wa Isiraeli, tuone nyarĩrĩ ciaku harĩa irĩ Ngai wa Isiraeli, nĩgetha tũtũre tũkũgocaga, nĩgetha tũtũre tũgũkumagia, nĩgetha tũtũre tũkwambararagia ũtukũ na mũthenya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra, nĩkĩo twakũnenehia mũno, nĩkĩo twagũtĩĩa mũno, nĩkĩo twakũgoca mũno, nĩkĩo twakwambararia mũno, tũkĩririkana baba witũ Jehova Ngai mũtũũra muoyo, atĩ nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao mũthenya wa ũmũthĩ, aho mathingu matarĩ matĩra mahoya-inĩ ma Baba, na ũmũthĩ tũtirĩ nao nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Abo mathingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, meke maũndũ mega na maũtugi kĩgongona kĩa riri, tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Baba, nĩ wara wambĩrĩirie Mwathani. Ũraigire nĩ waroka kũrĩkia kĩgongona, nĩkĩo twagũcokeria ngatho, tũkiugaga wĩ mũthamaki, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkiugaga nĩ ũrĩ hinya, tũkiugaga nĩ ũrĩ ũhoti, tũkiugaga wĩ mwega, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkiugaga wĩ Ngai wa tha, tũkiugaga wĩ Ngai kĩhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũthathaia mũno Baba. Tũtiũĩ ũhoyagwo atĩa Ngai, nĩ tũrenda gũkũhoya. Tũtiũĩ ũthathayagia atĩa, nĩ tũrenda gũgũthathaia. Tũtiũĩ ũrĩa ũgocagwo, nĩ tũrenda gũkũgoca. Tũtiũĩ ũrĩa wĩnyihagĩria, nĩ tũrenda gũkwĩnyihĩria. Tũtiũĩ ũrĩa wendagwo, nĩ tũrenda gũkwenda Baba nyũmba-inĩ yaku mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa mũno na twagũthathaia, tũkiuga kĩambĩrĩria gĩothe nĩwe, gĩtagatĩ gĩothe nĩwe Ngai, kĩrĩkĩro gĩothe nĩwe Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, Mwathani wa athani, mũnene wa anene, twahatagĩria na gwaku Ngai, tũtikoĩ na tũtirĩ twakuona. Aba nĩ kũigua tũiguaga ũrĩa wĩ mũnene Ngai, nĩ kũigua tũiguaga ũrĩa wĩ Ngai hoti, nĩ kũigua tũiguaga atĩ we wĩ hoti. Jesu nĩ igongona, nake Roho Mũtheru nĩ maĩ. We hoti, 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 we Ngai hoti, we Ngai hoti. Tũtirĩ twakuona, tũtirĩ twakũigua, nĩ kũhatĩria tũhatagĩria na kũrĩ we. Tũrorekana nĩ ũgũtũiguĩra tha, ũrogĩtũiguĩra tha we mũthamaki mũnene. Ndũkae gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, ndũkae gũtũte twehere wega-inĩ waku, ndũkae gũtũma tũhurunjũke mũthamaki, ndũkae gũtũma Jehova Ngai, tondũ Jesũ nĩ igongona. Igongona rĩrĩ Mwathi wakwa rĩarutirwo mũthenya barigici, akĩambwo mũtharaba-inĩ Ngai, nĩ tondũ wakwa na ũrĩa othe wĩamũrĩire, nĩ tondũ witũ ithuothe. Nake Roho Mũtheru agĩtuĩka maĩ, atheragia andũ othe, gĩtĩkĩre gũtũtheria hawa, gĩtĩkĩre gũtũtheria. Roho Mũtheru, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru, nĩwe maĩ, gĩtĩkĩre gũtũtheria, gĩtĩkĩre gũtũtheria. Theria maroho maitũ, theria mĩĩrĩ itũ, theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria magũrũ maitũ, theria Jehova Ngai maũndũ mothe Mwathani. Theria kanitha waku Ngai, theria kanitha waku Baba, ũtheria Jehova Jireh, ũtheria Ngai mwĩanĩri, ũtheria Ngai mwonania, ũtheria Ngai kĩhoti, ũtheria Ngai wayanaga, ũtheria Ngai ũkĩranagia ikĩro, ũtheria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ mbere-inĩ ciaku rũciinĩ rũrũ
Tũtoĩ ũrĩa hoyagwo Baba, na nĩtũrenda gũkũhoya. Tũtoĩ ũrĩa thaithagwo, nĩtũrenda gũgũthaitha. Tũtiĩ ũrĩa wambararagio, nĩtũrenda gũkwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We kĩhoti Mũthamaki, we mũnene, we mũigua-tha, we mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, Roho waku Baba aronyita nyũmba yaku Ngai wakwa, kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, gũtikae kũgĩa na mwanya nyũmba-inĩ yaku Ngai. Roho waku Baba ũretĩkĩra ũtherere Ngai, ota rũĩ Mũthamaki, ũkinyĩrĩra ũmwe Mwathani. Ũretĩkĩra Roho waku ũtherere kĩgongona kĩa riri, ũkinyĩre andũ aku Baba harĩa hothe marĩ Mwathani, rĩa matarĩ hinya, rĩa matarĩ wĩhoko, rĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro Mũrungu. Roho waku Mũtheru Jehova Ngai ũrotherera ta maaĩ Mwathani, ũkinyĩrĩre athuri, kinyĩrĩre atumia, kinyĩrĩre anake, kinyĩrĩre airĩtu, kinyĩrĩre ciana cia tũĩ, ona cia tũirĩtu Baba, ona twana twa ngenge, ona arĩa menda-inĩ cia manyina. Roho waku Baba ũrotherera Ngai wakwa ta maaĩ Mũthamaki wa muoyo, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩe na ũira wa rũciũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ Ngai wakwa, nĩguo ũira wa rũciũ Jehova ũrĩa ũreka ũmũthĩ, nĩguo tũkaruta ũira rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twakwenyeria mũno, twakũthathaiya mũno, twagũtĩĩa mũno. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Baba, nĩ wega nĩ kũrĩa ũtũkinyĩtie Ngai, nĩ wega nĩ kũrĩa ũtwerekeirie Mũthamaki. Awa mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũranyitire Iburahĩmu Mwathani, ũramwĩra ime kwagana Baba, ũthiĩ ũkamũrathime Mũthamaki, tondũ kwagana kwahoyagwo ngai cia mĩhianano. Ndũngĩamũrathimire Jehova Ngai egwa ithe kũrĩa kwahoyagwo mĩhianano. Awa mũthingu ũkĩmwĩra imagare Mũrungu, na akiumagara Ngai wakwa na ũkĩmũrathima, ũkĩmũtua ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, akĩingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ, akĩingĩha ta njata cia matu-inĩ. Ũguo noguo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona ithuĩ kũrĩa ũtũrutĩte Baba, kuona hoyo mĩhianano Ngai tũtoĩ, maithe ma maithe maitũ manarongoria Ngai ng'eni, no nĩ wega nĩ kũrĩ we Baba, tondũ kũu nĩkuo ũtũrutĩte Jehova, ũgatwĩta na kayũ ka mũgambo wa mũraika, ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, tondũ tũtiĩrathimĩrwo twĩ nyũmba cia maithe maitũ, manakũnyũrũria, manakũruma, manaitĩra Ngai cia thĩ njohi, maneka maũndũ magigi. No Ngai Ithe wewe mũtheru, tondũ Baba ndũnatũtiga Ngai wakwa, tũragwo nĩ ihumo Mũthamaki, ndũnatũtiga Ngai wa matu-inĩ, tũragwo nĩ mehia marĩa ma maithe maitũ. Ũratũrutire kũu Jehova, ũratwakĩra nyũmba ĩno Ngai wa Isiraeli, ĩretwo Theophilus mũrata waku, ũratũruta Ngai wa Isiraeli. Thengio Ngai nĩ gũtũruta kũu kwa ngai cia mĩhianano, thengio nĩ gũtũruta kũu onokorwo tũtioĩ na tũtiamenyaga mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo kuo Baba. Ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli nĩguo tũmaga tũtaũkĩrwo atĩ watũrutire kũu, tondũ tũtingĩrathimĩrwo kũu nĩ ũndũ wa ngai ng'eni, nĩ ũndũ wa ngai cia mĩhianano. Nakuo gũkũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jehova Ngai mũrĩithi wa Isiraeli, nĩ tondũ wa Jakubu ũrĩa araimire kwa Labani, araimaga na Rachel mwathi wakwa, arakuua ngai cia ithe. Awa mũthingu Jehova Ngai, ndũnareka nyũmba-inĩ yaku gũtwarwo ngai cia mĩhianano. Awa mũthingu mũrĩithi mwega, tondũ we wĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ ũiru, ũraiga thĩinĩ wa Thoma 20 atĩ we Ngai we ũiru, no Ngai agakinyaria ciana waganu wa maithe, rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa magũthũrĩte, ũkaiguĩra ngiri na ngiri tha ya andũ arĩa makwendete. Kaigua maathani maku Mwathani, ndũngĩrarekire Ngai wa Isiraeli, Ngai ya Labani umagare na Jakubu mwathi wakwa, ndũngĩrarekire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũndũ ũcio ũgatũmenyithia wega atĩ nĩkĩo ũratũrutire kũrĩa tũikaraga, nĩkĩo ũratũtinangĩirie rũrĩra rwa bamĩrĩ citũ mwathi wakwa, nĩgetha gũkũ tondũ wewe mũtheru
na ndwenda nduma we mutheru urarire Musa we mutheru ndwenda nduma Ngai wa Isiraeli oguo noroguo na ithuĩ tũraiga we mutheru kũngĩkinya kũrĩ kĩndũ Baba tũkuĩte kuma ihumo-inĩ citũ tũkerekera nacio gũkũ ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ gũgĩthahia Ngai wa matu-inĩ gĩtikaingĩra nyũmba-inĩ yaku Rabakuria ĩtĩkĩra Ngai wa Isiraeli kĩndũ kĩrathathuramba kĩrĩa kĩngĩrehwo kiumĩte ihumo-inĩ haleluya gĩthaherie itonyero-inĩ haleluya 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 nĩgetha kanitha waku wegĩre na muoyo nĩgetha tũgĩe na muoyo kiugo kĩranjĩra wega atĩ okorwo nĩ mũriũ agatũkũra kũna arokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa muoyo wa gũtũũra mũthĩnjĩri mũnene nĩkĩo tũrakwanĩria ta thwariga ikĩanĩria maithi macio maĩ mega werũ-inĩ Baba wĩtĩkĩre tu Ngai wa Isiraeli gũtũthambia na gũtwamũra gũtũtheria na gũtwerũhia onawe Ngai na ũroiga thĩinĩ wa rwĩmbo atĩ nĩ werũhagia irekanĩro Ngai wa Isiraeli igatuĩka njerũkũrĩri wa mũthamaki ũtekuona nduma kana kĩrĩma gĩa kũgiria ũkĩũhingia iciĩranĩro ici Baba ũroka gũcihingia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũtũheire mĩhũmũ ya muoyo nĩ thengio nĩ mĩhũmũ ya muoyo nĩ thengio nĩ mĩhũmũ ya muoyo Mwathani thengio nĩ gũtwenda Ngai tũtingĩmenya wendo ũrĩa ũtwendete naguo na nĩkĩo Ngai na ithuĩ ũtũmĩte tũkwende Baba nĩ tũkwendete Ngai wa Isiraeli no wendo ũrĩa tũkwendete naguo Mwathani tũtingĩgũkĩria wendo Ngai ona tũngĩnyita twendia indo ciothe ona tũngĩheana indo ciothe iria ũtũhete Baba kinya tũheana mĩĩrĩ no tũhete kinya tũheana nĩmĩ icio tũhete tũngĩheana ciothe-rĩ tũtingĩgũkĩria wendo Mwathani wendo waku nĩ wa mwanya wendo waku nĩ wa magegania wendo waku nĩ mũnene wendo waku nĩ wa kwĩhokwo wendo waku nĩ mũtheru wendo waku nĩ wa tene na tene wendo waku nĩ wendo waku wendo wa ma wendo wa ma wendo wa ma wendo wa ma nĩ wendo wa ma Ngai ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthingu kĩa ũhoro ũrĩa wa ma mũthamaki nĩkĩo tũrahoya wendo kiugo-inĩ gĩaku Baba twendithie kiugo gĩaku Jehova tũrahoya wendo gũkũhoya mũthamaki wendo mũingĩ ũhoi-inĩ Baba tũrahoya wendo ũthathaiya-inĩ mũthamaki wa thamaki tũgũthathayagia na wendo waku tũrahoya wendo gũkwĩnyihĩria Ngai wa Isiraeli Baba tũrahoya wendo ona kumagaria injiri yaku Ngai umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki we wona waharũrũkia wendo Ngai nĩ tũgũtaũkĩrwo na nĩ tũkũmenya atĩ we nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ Baba wendo nĩguo gũtũma Ngai wa Isiraeli tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũraneanire maathani thĩinĩ wa thoma 20 Jehova ũhoro wa maathani 10 Ngai mothe ũraigire mohithanio na wendo waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩguo ũrohithanirie mothe mũthamaki ũndũ ũcio tũgataũkĩrwo na tũkamenya atĩ wendo waku Ngai wa Isiraeli waharũrũka kuma matu-inĩ ũkũharũrũkia araika aku na wendo na ithuĩ tũwamũkĩra na wendo mothe tũgwĩka na wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia mũno tuongerera wendo mũthenya wa ũmũthĩ tuongerera wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twakwambararia nĩkĩo twakwĩnyihĩria nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩkĩo twagũtĩĩa mũno Baba ona tũngĩtindaga tũgĩkwĩra ũrĩa tũkwendete Ngai tũtingĩgũkĩria wendo mũthamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen amen no ndĩhoe twambe tũikare thĩ hanini o tũrĩ ihoya-inĩ na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega Mwathani agocwo Ngai akumio ngahonoka ngenda Ngai ngakena na ngamwĩnyihĩria nĩ tu kũnjiguĩra tha na kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ nyũmba-inĩ yake tũrĩ ihoya-inĩ tondũ tũkaga gũkũ gũthaitha Ngai tũkaga kũmũhoya nĩgetha atũiguĩre tha tondũ mahoya marĩa tũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mau nĩmo matũthondekagĩra njĩra ya gũkinya ũthamaki-inĩ wa Ngai mau nĩmo matũmaga
tugakinya kana uhonokio witu turutagire woira kuringana na maandiko thiini wa Filipi turutagire uhonokio witu wira tukiinainaga tondu kiugo kia Ngai kiugaga nginya ndaimono ni cietikagia na ikainaina. Maandiko thiini wa Mathayo makaiga uthingu witu ungiaga gukira wa Afarisai na Asadukai tutikona Ngai. Koguo uria ndirahoyaga ira ngahoya Ngai ahotithie na njitikirie kumuhoya makiria tondu uria ndirahoya makiria uria ndirathoma kiugo makiria uria ndiretikia Ngai makiria uria ndiramwenda makiria oguo noroguo njira yakwa ya uthamaki-ini wa Ngai irathie itherete na mahinda maria njira ya uthamaki wa Ngai irathie itherete. Haha niho njugaga hakwa kaba gutongorio ni mehia tondu wona watongorio ni mehia ni urihiuaga kumenya na hau uria ndeciria ndineciria wega na hau uria ndeka ndineka wega. Watongorio ni mehia ni uririraga ni uriciaragira Jesu maciaro kuringana na maandiko maria eraga arutwo ake ati ciaragirai Ngai maciaro maria maringaine na kwirira ni uriciaraga maciaro ma kwirira. No wona ndatongorio mehia manyu mathutha mehia mahinda maria manyumite thutha ndire hindi ndire mamenyaga na ndire mataukagwo no ndoka ndona ni ndarutirwo wira ni Ngai thie nyingire hingurirwo kamurango njerwo ingire ha mwari wakwa uthamaki-ini uria wahaririirio na thi tari ombo mau ni maandiko thiini wa Isaia ngirikia guikara thi ati ni ndakinya uthamaki-ini wa Ngai ukaigua mehia makikwira haha ndukae kunjikarira ndi haha haria utangihota gucoka na thutha wirire haria utangihota kugia na ihinda ria kuhera haria utangihota kugia na ihinda ria guthi kwihitha nigetha mehia matiga gukuma thutha na nikio tukaga nyumba-ini ya Ngai tubundithio na turutwo uhoro wa mehia gutuma thutha tondu no turirikane hindi imwe kwaganagwo rugano ruria twaganagirwo ni acucu aitu na aguka aitu ati mundu umwe ni oire maguru gugituika ati kwina muiritu urendekana no rio gukinya mbere no gwika atia niwe ukuneo muiritu ucio no tweragwo atiriri ati onyamu imwe ni yarugire iguru wa ndoi ni huthu ndirakiiguika ikiruga mutingo-ini wa nyamu imwe ino nayo kirutanirie gitengera no riria yakinyire nigetha giikare thi na kimenya ni ahotana tondu ndiri mundu ngirona mbere yake amwirire he we ndukanjikarire ni nginyire oguo noroguo mehia maria magutuma thutha we ugeka undu no kona ni kawaida tondu wathie weka uria ukwenda waria uria ukwenda weka o maundu tondu roho mutheru no menyithagia mundu mehia niki amaramitie kuma thama ya 20 mehia mau ukona no kawaida ni mauthiaga ugikinya thamaki-ini wa Ngai ugeikara thi imaya ugwika atia ukuhana ta gitonga ta Lazaro gitonga kiria kiahoyaga ati ikurukai mukere aria baba ikurukai mukere aria maitu merire meko thi tondu mundu akinya guku ni eka atia. Koguo ni kaba tutongorio ni mehia tondu ni turionaga hau ndina igore kwagiriire mukire kuona mwathani karibuni sana thiini wa nyumba ya Ngai muigue mukaribicitwo muno thiini wa giikaro giki kia Ngai muigue mwe haria hamwagiriire muigue ni mukite haria Ngai ararutira wira o mundu ainuke anyitite kiria eririirie muri ahonoku Ngai amurathime na mwike wega twi mahoya-ini ngwenda tuthome maandiko thiini wa Johana 15 maandiko thiini wa Johana 15 ni maandiko tuyona ni tumainaga boitiri ni maandiko kinya tuinaga na thaburi ni maandiko twathomagirwo aria mathia Sunday school ithuĩ tutiathiaga Sunday school ni ndari wa mukatholiko koguo na Biblia kumimenya yari uhoro muritu CRE ni ndiamenyaga ndaihuragia kidanyitaga noti no ndingenagira Ngai tondu muthenya wa umuthi ndingenyita noti CRE
tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Kuri mwarimu mwega witagwo Roho Mutheru uthomithagia andu kuringana na uria kwenda. Ni twakinya hau maandiko makoiga atiriri, ni nie muthabibu uria wa ma, nake awa ni murimiri. Kwoguo Jesu Kristo niwe muthabibu uria wa ma, awa nake ni murimiri. Jesu arikitie gukorwo e muthabibu. Muthabibu ukoragwo thiini wa mugunda, tondu muthabibu ndungikorwo we na kuu werũ-inĩ kana we barabara-inĩ. Muthabibu ukoragwo mugunda. Mahinda maria twi thiini wa nyumba ya Ngai, muthenya wa umuthi, Jesu niwe muthabibu. Kwoguo hindi iria twi nyumba-ini ya Ngai, twi wendo-ini wa Jesu Kristo, na Kristo niwe mutwe wa kanitha, niguo kiugo kia kwoguo Jesu ari muthabibu ri, na twikite kwi muthabibu twi nyumba-ini ya Ngai ri, awa nake niwe murimiri. Na nikio hindi yakinyire Ngai akiona ati gutire na maciaro maroneka, akira Mũriũ reke oete kiugo kia Ngai kiugaga oete ithano akaigirira muti-ini nigetha auteme tondu nduraruta maciaro. Mũrũwe uyu ariwe muthabibu akimuthaitha akimwira tiga kuutema, njitikiria tu njikuruke thi, thie ngarimire na thie ngaitiririe mai na njitiririe thumu, ndore kana ni ukuruta maciaro. Tha cia Ngai igikinyirira hindi ria Jesu e muthabibu thiini wa Isiraeli. Ithue ni tha nyingi muno Ngai atuiguiriire, tondu ithue twi muti wa githaka tugaciarithanio na muti wa mugunda. Ni tondu wa uria Aisiraeli momirie ngoro ciao makiremera maathani ma Ngai, na ithue andu a nduriri ni tondu wa Isiraeli kuremera Ngai tukionerwo kamweke, tukionerwo ha kuingirira nigetha tuciarithanio na muti wa mugunda. Kwoguo Jesu Kristo ariwe mutwe wa kanitha ri,